Ndiyo ugeithikaga atia wageithio o ta uria itoyo ugeiganira ni kugeithio na mutaratara uriku ni amwe akorwo no nginya ugeithio na guoko haha guo no gicenjia murugamo ucio wi mwega iganira ni imwe cia ngeithi iria kuigua hari mukurinu no ti akurinu othe gitumi niki kia mukurinu kwaga kugeithania na moko kuu ni guthahia mundu uria ungi uria uraire ugika kana ukiia kana ugitharia na atumia ene nie woka wanyita na moko makwa ri sahu ucio githe ndwakinyita ni kunyitana ku twanyitana twagwatanira nawe. Number 2 ni contamination avoiding that. Number 3 ni kwiyambura aroti aria matageithanagia ni ahoi na mahingagwo ni Ngai. Hau kabere matirageithanagia wenyewe kwa wenyewe tondu ni maheanite gitio kinene muno. Ona tari umuthi ni ingenie tutageithanagia gutire mundu toyo nawe ni uwi roho mutheru wa Ngai ni aragia riu eta witu umuthi ndugucoka kugeithania no uhote Ngai angegwatha riu akwire ndugacoke kugeithania no gutiga ni arikuaya makoragwo mahingitwo kugeithania niguo marugame ithenya-ini ria mahoya. Mundu na miaka kuma 78 guthi na iguru na hoya cio ti mundu kuma gwake tarau ni ndi muthuri munyinyi na ndina mutumia na ndirenda guteithia gwakwa uguo mahoya ni nguthi ndathi nguririkana ciana ciakwa ni irenda bithi na ki no uria ni arikitie maundu make mothe. Haha tukamenya ona aria matageithanagia ni kuri hindi rikinyaga na makageithania kuhitukira uriti wa igongona ria kugeithania. No angigakwira thutha wa matuko maigana ona ni akuohorete ri githe to ugakegeithania riu hau tuthikwenda twarie muno tondu ndakwira kirira ki urutani wa Ngai wonekagira maandiko-ini no urutani wa dini wonekagira dini-ini ya mundu. Tari mutungatiri to cia kingeithio guo no nginya akorwo na igongona ria muthemba munararuta na igongona ria kugeithia na igongona ria kunyamura na igongona ria ni maundu maingi muno. Ritana kuma kuri aramati ya kirira giki ni mundu kwaga gutangika kana kugia na kiuria agiaga kugeithio na guoko tondu na mwagi kugeithania tiwe gwithurira. No ukore mundu umwe guoko akwire ni ndageithika ndaiganira ndukae kuigwa ina thina tondu ti mubango wake ni uria ukoretwo kuhana. Tugitigana na cia ngeithi ari mwihoko wakwa no waguokirwo gitumi kia amwe kwaga kugeithania tumurike ciegie mirire hari mukurinu tumenye kiria matariaga na gitumi niki. Hindi ria Ngai aragiria Muisiraeli ndukanarĩa indo ici ri ndukanarĩa nyama na nyamu na muoyo wayo ri na muoyo wayo ni thakame ri uguo ni kurenga nyamu na kumedraini thakame. Kiria tutangiria no kindu gikuo mburi iguo tutingiria ni guteteaga ng'ombe igukua nguku igukua tutingiria na nikio twendaga ona tukigura nyama ni tuguraga haria tuwi ni guthinjwo irathinjirwo tutikareherwo nyama nguo. Indo iria ciothe ikuaga thakame ri ithakame thiini wa mwiri ri nicio itariagwo ni muhiriga wa kurinu ndi umwe rwari ungu ngoro ini ni ona tungithi na thibitari ndingiathirwo ini Ngai arakimenya ndiriaga ndingiathirwo. Thakame ni kiambiriria kienda Ngai arauga atiriri ndukanarie nyama na muoyo wayo hatire indo ingi itariagwo mara wakora no tukuria mahu wakora no tukuria. Tugitigana na kuria nyamu na muoyo wayo tumurike ngurwe hari mukurinu thina wayo hihi ni uriku na nima ati ni arumirwo. Ngurwe ti kurumwo ciarumirwo hatire handu ngurwe iritwo ni arumirwo ngurwe ni mugiro iri. Ngai augire tutikanarie indo iria itatukanite kiambiriria 11 niguo Ngai arauga uguo tukirwo turiage iria ciatukanite na iria icokagia ithagumia riu hau ndungigitutuira tondu ni maandiko maugite na tondu ni maandiko maugire na ni Ngai waririe nona riu uria mukurinu na nona ni Ngai uramwariria wagirirwo mihaka iria kirirwo ni Ngai ni undu wa uthingu aikare onayo. Akihinyiriria ndeto ino akiringithania na githomo kia matuku maya na nginya kuri arigitani mutungatiri nene akoiga gitumiro kia mirimu akoragwo ari thakame-ini na uguo to mukurinu wagirirwo kwaga kumiria. Korwo turaria uhoro wa murire wa mukurinu tucoke tuke scientifically ni kuona ati maundu macio ni mori mararutanwo muthenya wa umuthi tondu kirwo ndukanaria thakame niyo muoyo wa nyamu ri ndagitari angienda guguthima we amenye mirimu ira thiini waku ri athimaga ki athimaga thakame.
amwe ta njira ya kuregana na watho uyu makoretwo kurino na gukorwo mari arumi ya kirekaniro gikuru kuri kiria kieru na ricokio rigakorwo riri ihuthu muno. Ni muthenya wa rucio o haha Kameme TV.